Thukuru wa Don Oriene Special wa ciana irĩ mawathe ngũrani nĩũrageneirwo nĩ ageni aya a mwanya. Nĩ ũmwe wa cukuru cia Murang'a iria ithomagĩrwo nĩ ciana iria irĩ mabataro ma mwanya. Mũrũgamĩrĩri wa cukuru icio orĩtie mũingĩ kũhũraga njeki mawĩra marĩa mararutwo nĩ ciana na andũ agima arĩa marĩ na mawathe. We need materials to be able to teach these learners to become self-reliant and be able to be adapted in the society and be recognized as productive citizens. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ atarĩte aciari arĩa marĩ na ciana iria irĩ na mawathe maciumĩrie nĩguo itukane na ciana ingĩ na ithome maũndũ mangĩciteithia mũtũrĩre-inĩ. Aciari arĩa tũrathimagwo na ciana citeithĩtio na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, kana iria tugaga na Gĩkũyũ ciĩna wathe ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, tũtige kũmahithaga nyũmba, nĩ tondũ rĩrĩa wamũruta na gũkũ nja agatukana na andũ mahana take na agatukana na arimũ mathomithĩtio nĩ thirikari ũhoro wa kũmarora, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mwana ũcio. Ni lazima tusomeshe kila mtoto because our vision for National Fund ni high quality for persons with a disability. Mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri wa kĩama kĩrĩa kĩramataga kĩgĩna kĩa andũ marĩ mawathe Christina Kenyatta nake orĩtie atongoria athure kũhũthagĩra mbeca cia mũingĩ wega nĩguo ciana ta ici igateithĩkaga. Mbeca ingĩtũmĩrwo na njĩra njega no tũkorwo twĩna maendeleo manene manene mũno throughout the country, kana nĩ barabara, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, kana nĩ mathukuru, no tũhote as a country gwaka indo icio ciothe. Especially members of parliament, mheshimiwa uko hapa, we want to appeal that muongezee hii watu pesa kidogo. They can be able to do much. From the little they have done, please, I think it is worthy adding them more funds so that they can be able to help these institutions. Mararagia hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ya kũrĩrwo nĩ arutwo thukuru-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 2.5. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Decay and officially opened by Mrs. Wambui Christina.